Etikia a kanitha wa African Divine Limuru makumana na guthomera nja kiumia giki kuona kanitha uyu ni uhite na indo ciothe ciaguo gutuika muhu. Nao ene nyũmba 10 itũra-inĩ rĩa Farmers Limuru matigĩtwo matari cikaro ciao thutha wa nyũmba ciao kũheana indo ciao ciothe gũthũkangio nĩ mwaki ũyũ na imwe kũiywo ũtukũ wa Jumaa. Kwa imaja tuonire wambĩrĩirie nyũmba ya mwena wa rũgongo yagwata yothe no anake akorwo ndimacokerie ngatho nĩ ũrĩa mahota kũhoria mwaki ũcio gũtirĩ kĩndũ twathara gĩothe nĩ kĩhaya gĩothe niĩ na iria ciatharwo gũtirĩ kĩndũ ndĩnako tondũ ndirĩ kĩndũ njũ harĩa kĩrĩ hana ũguo hana ndũgamĩte. Ona gũtuĩka kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyekana, mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũrĩtie gũkorwo na ngari ya kũhoria mwaki hakuhĩ na ya kũhotithia gũthara mĩtino ta ĩno ĩngiumĩra, kuona mũingĩ ũrĩa ũreyumĩririe gũteithia kũhoria mwaki ũyũ ũrekũĩrwo kũiya indo iria cirahotire gũtharwo. Andũ makoragwo mena maĩ tayari tigari ĩkahĩrwo ĩrĩ imokuria please twakona nĩ twakigeri kũng'eng'ana na Kimani wa matangierwo atũrehera no ko nĩ radiofa kana nduthie na maĩ nĩona nduthie na maĩ no yoke nduthie na maĩ. Rĩu famĩlĩ cia arĩa mahĩrĩirwo aingĩ ao arĩa nĩ aruti wĩra a cĩbaro wa taũni-inĩ ya Limuru marahoya ũteithio kuona matirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia, makĩũria ũthuthuria wĩkwo wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Imeweza kuungua yote and then there was a church attached to it na ambaye anasema imekuwa raised down hiyo kanisa na 5 residential houses ambaye one of those residential houses iko na nyumba ya mwenyewe ambaye ni landlord. So far we don't have a suspect in place. Munini wa komanda wa borithi Limuru Paul Yetor augite arĩa mekũnyitwo na indo cia arĩa maratũngirwo nĩ mũtino ũyũ nĩ megũtacũkĩrio ikinya rĩa watho. Tambia wananchi kama iko mtu aliona mtu akichukua advantage ya hii shida ya moto akaiba kitu ya mtu na yasasema ukipata report ama kama uliona mtu akichukua kitu fulani kwa hii manyumba unapiga report kwa polisi na tutachukua hatua. Kũratuĩka ica-inĩ ikuhĩ gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ ya mwaki mwena ũyũ. Nĩtũrenda kũria thirikari ya kaunti make sure nĩ hagĩa ngari stand by tondũ mĩaki ta ĩno ndĩagaga hĩndĩ ĩrĩa nyũmba inyitanĩte na governor nĩ atũpromisĩte ũguo na it's very unfortunate what happened ũndũ ũcio ũtarĩ ũrahinga. Nĩguo handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩtunga wa Kariũki.